Oh yeah, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni ororinge rucini rwa kirathimo mundu gutwiciro kubasizo ke mucerere thengio muno makiria na ngaja gukiwarahurira andu mari haha matogorete ni Becky nimo kiarie Vijithe Calgary na Ikuru ucio ni akirire piu ngura wathika guka muruthi wa Nyeri thoya ngoma jini atash Samina Kunako okay musaba bao shiro wa Uhuru Market kama ukanyi wa soko huru na wakiri wa mrena mena wa Monica Korea K South nikalio bagi okay thank you atege konyara ugatia na ni murero thauti ya Kameme TV kona hitilafu basi fundi wa mitambo basi fanya kama vile ambavyo umezoea fanya vile ambavyo unafanyanga okay thank you mwana makine tuna Faris Jen then wa studio sitoro sinero mothe ni tariki 31 mwene ko inekereria turake inekereria mweri we na tukiugire kwa heri na uroke bukiri haga muno makiria ukiinekereria twambe twerereke weekend maundu makeiga twecokire nyene ngatho ni tondu wa gugitwiga naguo tubacirira wega Faris Jen karibu sana asante sana Maina karibu hata wewe asanta leo kioko Friday dia gukorire Friday nda kinyoketia na no nda gucaragia kuri haru nda tuthito kari agaburi aya by the way no maundu magithirie guo no ndo nyama citigite no buri tondu irio kuori ngai irio kuga buri tondu irio kuori no tubange ukaundu nyite mwe tuthinje yes na ndagicokeria ngai ngatho ni undu wa nginya kabura kau karoka gakurinda rukungu ndu thaingi rukungu rwingi nayo homa ni gikoragwo ri iguru so kwina gabura kau tugagicokeria ngai ngatho na gakinya kuria gicagi mauga ni maguna ng'ombe yes kahutia kanyeki uguo ri kanyeki karathiete gutuika ka brown kana ga karengeri gakariuka kabisa yes umekuwa namna gani mimi nimekuwa poa kabisa na ngahopo na mwiroreri witu nake agikoretwo ari salama na no arathi na mbere na kunyitirira na maundu ma gutwarithia ukuria wa bururi na mbere yes thank you na thiu twechonjo titukirore uri andu amaroiga ni no kurora magatheti ni uria kurerwo na no maundu no matatu maundu ni matatu maundu no matatu aya nitaba tuhiuke haya ABC karatathi ka mbere gatheti ya people yes ndetore kiriro rito muno makiria ni ati dereti yegemainie na obi wa committee ya ithurano ka ABC neguo thaici wikireirwo kipaumbele kana tuge neguo wikireirwo na jirani ne hari miario ya irakorirwe kiubo ne rirathie na mbere kuria mwena wa Bomas ni kuri maundu matano turerwo haha marikitie kuiguanirwo umwe wamo ni uhoro wigie garama ya muturire ni umwe wa maundu maria maguthondeka kana maukoro makiarira miario rirathie na mbere kuria Bomas of Kenya uhoro wigie to that gender rule ni undu ungi uria gukorwo gikiariririo niguo gukorwo gukiamenyeka uhoro wigie maiganania kana watho wa maiganania ugutwarithio na njira hanatia uhoro wigie kigena gia CDF o umwe na wabici ya Prime Cabinet Secretary na wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro o umwe na kithurano gikorwo kana uria githurano giatabanirio ndeto ikorwo ikihurwo drumen yes maina no ririkane undu uyu nitwakoretwo twetereire muno to ni ukuririkana bipartisan iyo enge ni yaregire gu take off yo iria agitongoragio mwena wa Azimio yatongoragio ni Otiende Omolo mena Murugara George Murugara MP wa kuria Tharaka iyo ni yaregire gu take off yo tondu gwakire ona maundu matari ho mataiguithaniire no riu no wone ati what we now have the National Dialogue Committee irarikirie gwikirwo thairira na mundu gwitwo majority leader wa National Assembly akiaria arauga thiko ciao ira kurari Wednesday thiko ciao 6 ciambirie on Tuesday to no kiririkane ati National Parliament ni yahitukitie this legislation na riu Senate nao ni marakihetokirie na ni kuratuika giikaro kia mbere riu officially gigakorwo giikarwo rucio so tukahope ati some of these issues the 5 issues iria ciguithaneirio ciko discusswo na issues ti ati uguo ciandikitwo kuingana na uguo probably listed tiguo cikwambiriria gwika kuratuika technical committee ni ku advise which is
nĩ issue ĩrĩkũ mwaki mũno ĩkwamba ku discuss ya gĩthurano nĩ harĩa kĩanda ya gĩthurano nĩ harĩa kĩanda tondũ gĩthurano gĩkĩrĩ o haraihu nĩ ĩno kũhũra mũcari cati kana kũhũra ndurumeni anga kũhingũra server rĩ ĩyo tũka discuss ĩrĩ ya mũico tondũ tũngĩambia nayo o kũrĩa thikũ ya 59 bas tũngĩambia nayo twahota kwaga nginya talks gũthiĩ na mbere no ũkĩririkane kũrĩ andũ makĩrĩ okuo MP wa kũrĩa Kĩharũ nĩ arauga atĩ maũndũ maya mathi gũikara thĩ agenda ya mbere yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ gũtaminate mĩario ĩno gũkorwo we ndarenda mĩario na ũkĩririkane ona deputy president onake nĩ aumĩrĩte na akauga mĩario ĩno ndarona bata wayo no ũkĩririkane rĩrĩa president araragia nĩ araugire we nĩ ara support mĩario ĩyo reke andũ mathi marie maikare thĩ tũmenye nĩkĩ kĩrĩaga Kenya because there is a lot of issues that needs to be discussed maina issue ya mĩhaka no nginya ĩroranwo nayo that is one na nĩ ũgũkĩigua kũrĩ andũ mathiĩte kũrĩa bunge tibunge no nĩ kũrĩ andũ maumĩte na proposal cia kuga atĩ kuongererwo another 9 counties cia kũrĩa ũguo especially nĩ mwena ũrĩa wa Rift Valley koguo ndĩreciria some of these issues no nginya igũkorwo ikĩroranwo nacio na ngwĩciria one of the issues ĩkwamba ĩroranwo nayo mũno nĩ issue ya cost of living tondũ reke twarie ma andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku tondũ nginya after kũhanda mbembe na mbura kura na fertilizer kuneanwo andũ no ũraigua ũkĩhetũkĩra na gũkũ andũ makiuga nĩ ahũtu koguo I think this is the first issue yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩroranwo nayo na niĩ in my opinion twauma harĩ issue ĩyo twagĩrĩire gũthiĩ issue ya fidelity to political parties and coalitions tondũ no ũkĩririkane mbara iria cikĩrĩ kuo thaa ici thĩinĩ wa country kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩu kũratuĩka tũrĩ igoti-inĩ ABCD na maina no ũririkane atĩ especially to discuss issue ino ya fidelity to kiria coalitions issue ino ni mwaki muno tondu niyo itumite ati umuthi uyu andu aria mahurire kura MP aria makoragwo mari mwena wa Azimio mari aingi magithie bunge no due to some of those issues issue raigua infidelity cia coalitions ugituika oni wanini gwiciria ni hindi iri ya mlorongo uria wari na andu anini niguo wahotaga yes koguo hope some of these issues ni ikuroranwo nacio because also other people have come up with other issues ni kuri na issues cia uguo ndakwira cia mihaka because those are very important especially kuri ithuĩ andu a Mount Kenya nikio tukimenya atiriri MP umwe ndangĩkorwo akĩrepresent andũ makĩrĩte tondũ nĩ gũkĩrĩ na that population per quarter ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo koguo reke tũrorane na maũndũ maya harĩ ũguo na ũhoro wĩgiĩ andũ aya ngari mwe moga ũrĩa tugaga haha makwĩra ũthiũ matirathiũ makoo makiuga marathiũ tondũ cost of living nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa gwatuĩka andũ ũngĩarĩrĩrio ona atĩa no nginya ũkorwo ũkĩarĩrĩrio nona nĩ ũndũ ũrakorirwo gĩkĩhĩtũka nĩ ũndũ gũkorwo gĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ give and take aya tugithii na mbere tugithigana na ndeto ino tukorwo tukiona uria magukorwo magitwarithia kwa uganiro ucio maracemania koguo officially riu no tuge makwambiriria kwarira ndeto no muthenya wa rucio nigetha mamenye kwambiriria naki yes no technical teams ni ciambiriirie wira already na ni wega reke tuone uria magutwarithia matigakirio indo cia thirikari tuho it's very important because igithira ri matuonie niki makamite apu ramenya ti kuru miaginĩ yo kuri ona mawega sai ni ukuigua sai gukorwo nginyuo sai yothe wigo milioni cigarora ni cia gwa kahwa ni tuthi haha uhoro wigie maundu ma climate change yes ni toru ati Kenya igukorwo ki host 24 heads of state yes for climate talks karatathi kana namba 5 ni ho tuguthie na ndeto ni tabuketio karatathi kana namba 5 kenda na 14 na ni uhoro wigie atongoria matiganite kuma gitaru ki Africa yes maũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na turerwo igongona rĩgakorwo kũrĩa KICC rĩgakorwo rĩ na andũ matanyihĩire 30,000 na president niwe ugakorwo agĩkĩhingũra kĩgomano kĩu nĩ tondũ niwe chair wa African President Caucus kana Caucus on climate change yes na no uririkane by the way President William Ruto ni akoretwo akihurira undu uyu ndefe muno no uririkane akiuga andu mahande miti
na there is that proposal ĩkĩigĩtwo nĩ thirikari ya make sure atĩ andũ nĩ mahanda mĩtĩ to some point, to some extent, tondũ nĩ ingĩigwĩte nginya panelist arĩa makoretwo magĩũka haha Kameme, very good people arĩa makĩmainie na mwena ũcio wa maũndũ ma climate makiuga mĩtĩ rĩu andũ nginya nĩ magũkorwo makĩrĩhwo tondu tuli handu horu maina climate yoguo ĩrathiĩ rĩ ngwĩciria tũngĩaga gwĩka something na tukorwo twe very intentional about our climate finally tukakora thĩno nĩ twathũkirie generation iria iroka gũtirĩ kĩndũ turamatigĩra o mathĩna. These challenges mostly ni ũndũ wa industrialization ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhappen. Ithuĩ wĩra witũ no gũitĩrĩra gĩko rũĩ, wĩra witũ no kwambatia fumes, tũtiramaka ũrĩa harĩa tũracinĩra indo. Ta rĩu for example, reke njuge example ĩmwe, ũngĩingĩra harĩa Thika ũthiĩ mwena ũyũ wa Bidco ta ũrathiĩ MKU hau ũguo nginya andũ nĩ manjĩraga aingĩ nĩ mathiguaga mathũkĩrwo nĩ nda ona ũririkane ĩyo hau ũguo nĩho Bidco ĩthondekagĩra thabuni wao na nĩ ũndũ wa fumes icio ikoragwo rĩera-inĩ ũgakora onawe nĩ cia gũthũkia nda. So reke tũrorane na ũhoro wa climate ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo nĩ industry icio ciraruta fumes iria probably very poisonous to the people na kana cie very harmful cikorwo ingĩkorwo nĩ ciatwarwo handũ area ikorwo itengetwo ya ku make sure atĩ nĩ ciatwarwo mwena icio because again tũngĩaga kũrorana na ũhoro wa climate maina hau nĩho ũraigua nginya twĩna ng'aragu ya mĩaka ta ĩtatũ tũtarĩ tuona mbura because ũrĩa tũradeal na climate itũ na ũrĩa tũradeal na marĩa matũrigicĩirie it also depends on na ũrĩa weather iratũtwara na tũgũiga na twambĩrĩrie maũndũ maya basic ũhoro wĩgiĩ andũ gũitagĩrĩra gĩko rũĩ ũgakora nyũmba ingĩ ta rĩu nĩ sewage cigana cionereirio rũĩ nginya Nairobi River rũĩ rũu rũkorwo rũirĩte kũira na rwarĩ rũĩ rũtheru na rwarĩ rũĩ rwega tondũ rũkiuma kũrĩa ũguo rũkorwo rumĩte rĩ rũkorwo rwĩ rũtheru biũ no rũgĩkinya haha Nairobi City Center nĩ rwa green ndũngĩenda nginya kwĩrorera maĩ macio ũrĩa mahana mũndũ augaga haha ũngĩgwa wahota kuma wĩ mahĩndĩ matheri nĩ ũndũ wa chemical nginya irio rona cicenjetie maĩ macio na no ũkũririkane by the way president nĩ arathondekete authority ya ku make sure nĩ arorana na rũĩ rũu rwa Nairobi River na Waititu agĩcagũrwo rĩwe the former governor wa Kiambu nĩwe wacagũirwo na rĩu nĩ ũkũmenya Waititu nake na kĩrĩa na rũĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ akiugĩte handũ ha nyũmba ciehutio rũĩ rũthongithio but gauga that was a step in the right direction no nginya tũrorane na marĩa matũrigicĩirie maina because rũĩ ta rũu rũrahetũkĩra city center ni ũru mũno nginya ageni aya ũraigua the 21 heads of states na government magiũkana harĩa tũramahĩtũkiria rũĩ rwitũ nĩ rwa green no tũramera ũhoro wa climate. We must be the example nikio andũ angĩ tũhote kũmonia kĩonereria. Actually korwo no mathondeke rũĩ rũu rwa Nairobi River wega rĩ tondũ gwĩciria nĩ mataũni maingĩ mahĩtũkĩire rũĩ gatagatĩ Nairobi gatagatĩ kana taũni-inĩ ciao nene gatagatĩ exactly ti maingĩ igakorwo nginya ũhoro mũnene ona mũrehete ageni ta acio mũkĩmarehe gatua gũthiĩ kuona rũĩ rũĩ mũciĩ gatagatĩ exactly ũguo maina no menye ngwĩciria as a country twagĩrĩire kwĩjivunia what we have tondũ Nairobi noyo ĩkoragwo na national park thĩinĩ wa city koguo these are things twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenyerera tũtingĩkorwo atĩ twĩna national park haha na rũĩ rwitũ nĩ rwa green twathiathia haha mbere rũĩ rwitũ nĩ rwa green nĩ horo wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kana climate change nĩ tũthikana namba 6 nĩ tondũ maũndũ no matatũ na ndirarĩ cuba mũtigeciria atĩ nĩ kũrota ndĩrarotaga. President William Ruto aroiga niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩracũnga mũhera igũrũ rĩgiĩ maũndũ nĩ matatũ na nĩ ũrĩa arakorirwo agĩkĩaria igũrũ rĩgiĩ aroiga nĩ magatero araugire niĩ either mũthiĩ kwanyu kana mũthiĩ njera kana ndĩmũgatĩre tigiti wa matuĩri gwĩciria maũndũ maina kũratuĩka nĩ matatũ na maũndũ-inĩ maya matatũ tondũ no wega gũkiuga this is actually the third time president agwetete mĩario ĩno nyambe njuge atĩ ona angĩkorwo nĩ ma nĩ cartels tũrahũrana nacio some of the talks cikiuma kanua-inĩ ga president nĩ ciguoyohagia andũ na what has happened nĩ atĩ nginya investors arĩa mokĩte probably kũigithia Kenya maigua mĩario ta ĩyo maigua investor acio angĩ ũrĩa mararĩrio tondũ maina ndũngĩkorwo atĩ hena mbia ciaku ikwamĩte handũ
na urahewo threat ati ndungihota gucikinyira tondu ni gwagituikira igoti-ini no kuo tuigananagia ugakorwo ati ni urahewo threat ndungihota gucikinyira. The thing is Maina, and I think the effect ni ukuona tondu Nairobi Stock Exchange ni maugite ati half of the investors ni mabite makaruta capital ciao. Tutigukimenya kana probably ni undu wa maundu maya matatu, but I really think we ona we ungikorwo we investor handu na wigue ucio ngi gutuikaga ukiona mwanzako akinyolewa chako tia maji ona ngwiciria ni matiyete maji tondu ni marakiona uria kuragi. So ngeciria ati na miario ino ni irakorirwe gikomithio ni minority leader wa kuria Senate wetagwo Stewart Mazayo na arauga ati president ni agireire gukorwo agicunga muherani tondu miario 10 ndimwete no ndiagireire gukorwo ikiuma kuri president because Maina uririkane ati president ni ari power nyingi muno na ni kuri andu mangioya miario ino the junior officers in his government mahote kumitaura uri etari ati riu ni mahewo rutha wa kugatira mundu probably tigiti wa matu-ini na those stories have been there before ti government ini no peke yake koguo ni very important president kana muthamaki wa bururi miario iri arakorwo akiaria akorwo ni miario meigirireku miario mikinyaniru tondu these talks kana miario te no ikorwo ikioywo ni the junior officers na makorwo makimirutithia wira uria gutagirire aya ne the tosha president katathikana namba ithathatũ ni ukuona ndeto ni tabuketio na njira ndae na turiruka namba katathikana namba ithathatũ ri utuko uria wari wa nduma ri na muthenya wa nduma ri turerwo ni kuria mwena wa Turu ni Marsabit ni itagwo Turkana ino ri Turkana with power ati niyo yageire na gathina na gugicoka gukihorio mwaki kuuwe na uguo system ikia ku respond uria kwagireire na igituma nginya guku kungi mwaki ukorwo kana thitima ikorwo ikigwa mundu gwitwo chirichira ruga ndugetha ati thina handu hangi ni hau ni haha niho thina uri na no uririkane Maina ati nyamu ino blackout ino ni yareire andu amwe tondu mundu gwitwo Alex Giteri ni akorirwo agifutwo kuwira kuria gwa KA ni tondu when this blackout happened gwatwikire nginya JKIA yenyewe power ni yakorwo ikiura na because of those things mundu gwitwo Gitari ni aragikorirwo akiruhusu wira wake but oturio hau Akenya ni makoretwo makiuria ati how did it come mundu gwitwo Gitari gute wira wake but the KPLC managing director still has his job somehow ario wira wake no mundu gwitwo Davis Chilchil uria niwe CS wa na Chilchil ario wira ngwiciria kuri ni gutuikaga kuri ni kuri kindu gitagwo the animal farm some animals are more equal than the others ngwiciria Gitari ndarakinyaniirie ikiro na ngakihope ati gikuga runagira haria ruhuthiire exactly urengagira hau tondu ngwiciria hau niho rwahuthiire rwahuthira ri na ngwiciria mundu gwitwo Gitari ni araingirire in the history book tondu niwe mundu wa mbere gufutwo weekend okiririkane agifutirwo Saturday tondu blackout yake ya Friday na metengerire muno kufutana yes koguo nake Murkomen ri muda ndakuruta ndwara ciothe na ihenya uguo na no it was an issue of energy ngwiciria Chirichiri was the best person goka in probably kwamba to explain what happened before probably we get to sack some few people ni tondu gukirio andu aria tasked with that kind of a job na tugigakinyira managing director no haraihu kidogo no ni akiugite ati this shortage yarehirwo ni andu aria kuria Lake Turkana na ni magititwo nikio ma explain no ni merega kuruta statement makirega ndeto yo na makirega na ni no uririkane tha ici Lake Turkana wind power ni koretwo kirutwo thiine wa national grid matire thiine wa national grid tha ici nikio mabe makorwo maki explain tondu marauga riria ma realize kwina over voltage kana kwina power surge one kuhoria mahoririe which of course yatomire ginya system ici ingi ciecirie probably kwina handu hena problem igithii switchite off systematically na andu by the way ni maruzite indo ciao Maina because ndirathomaga story ya andu akuria Embu akapo mari na kana ka thiko ithatu karatwika karakwirire incubator-ini koguo it is such a loss ona riu tutagutara ati andu a biashara aria maruzire bia that is a life we have already lost na probably ni kuri na andu angi aingi mangiumira mauge uria mathithire hathara
one or two but that story ni rahutirie muno Maina. Yeah, sure. Yeah. Ni report yake hamuno. Ni report yake hamuno. Tukwenda kuona maundu maya makĩorwo ikinya iriyo. Yeah. Ti mundu wa kuire JKIA. Guti mundu wa kuire JKIA. No riu na tutiakio gitari wa muthagitari. Etagwo Alex Gitari. Tondu ni agebutirwo. No tukienda aya ange maratumire maundu mahitane. Exactly. Aria marugamirire the whole ministry sector no yothe. Sector yo yothe ya KPLC. No nginya makorwo makirorwo. No nginya tugutuika mundu tuika answerable. Tuguka tukaheo kohoro haha. Na gutigagikorwo ati kwina the sacred cows tondu thaingi ni gukoragwo na the sacred cows. Exactly. Okay, karatathi ka namba igere mathe wa ngara ri milioni 13 ndeciona na ihenya. Acha ni tondu aya metagwo ati recovery agency. Yes, asset recovery. Maraugire ata reke twabe tunyite mbeca ici. Neke twabe tunyite mwenyu. Yes. Getha uthuthuria ukorwo githie na mbere. Nake igoti nene ri ni mucirithania akorirwo agitikira Diana Kavenza. Justice. Arakorwo akiuga ni sawa no mugicitware ri Central Bank. Yes. Tigukira kuigwa ninge cie muhuko-ini ya mundu. Tutienda kuigwa ati cie muhuko-ini wa mundu. Na no uririkane by the way tondu kuratuikaga mbia ici by the way citironekana kuria ire. Especially iria wakionire haha na makonia ni tuonire that kind of kumvutano. Ugituika kuri mbia ciora mathi ndaramenya kuria mbia ciake ire. Ego wakirehe thina muno na asset recovery authority Maina ni mathiete igoti-ini na makenda mbia ici cikorwo ikinyitwo tondu ni kuragituika these are proceeds cia kwendia mithogoto ya bangi na nie ngauga ati on these ones gwiciria I'm with them 100% tondu tutingitikiria wendia wa ndawa cia kurevia Maina ati mundu anyitwo ena mbia milioni 13 mundu ucio wa mune milioni 13 no akwa escape justice kwa riama tutirehota kutengerania nake na milioni 13 so it's very important to what is happening na Justice Kavetsa akiaria araugire we ni aheana rutha mbia icio tondu ikoretwo ire ciholdetwo thiini wa Central Bank na ni ukuririkana asset recovery ni magikoragwo na bengi yao kuri oguo KCB watwikire i-transfer yo kou ciambe cinyitirwo kou oguo uthuthurio kiendeleaga na mbere Maina so nguhope ati maundu maya ma ndawa cia kurefia ntukuhota kuhurana nacio tondu kwina story irariho Maina yesterday gutwikite ati kuri mundu wanyitwo na ndawa cia kurefia kuri mwena wa India cia muigana wa 117 million na kuratwika ati riria twari na blackout probably that nirio murigo ucio wakorirwo murigo wonire wagire maguru tondu kuratwika umite JKIA koguo ngeyuria atiriri twakire kumunyitira guku gwitu niki tondu akinya na kuria ni gucamba tugucamba as a country tondu gugutwika ati aya ona matiroraga mirigo yao mahoragia thitima nigetha exactly gukarehe thina ogoga this is a step towards the right direction no nginya tukorwo tukihurana na ndawa cia kurefia uria kwagiriire ya karatathi guka namba igire ri uyu niki ararorwo ni magego agigia na miugu atia ni magego baire ndakuratwika kuri andu eri makinyititwo ni undu wa nduki ni kihindi kurathie na mbere na andu kuoywo mbiraru na ni ugukiririkana stories ni ikoretwo kuona ti hindi ya mbere ati mundu ni etio 300 ni etio 500 nikio ukorwo ugitwarwo guo wiingirio mbiraru so story icio ciekuo na ngithikiriria minister wa defense ni augire ati ajanjwo na kuringana na recruitment ino ri gukorwo ehana so already andu eri ni anyite na ni njui ati probably kwina andu angi oku theinie mekiri na those kind of ideas na ngahope tondu leke tukoragwo turahe andu othe opportunity kuringana na uria cihana Maina ndigakorwo ati mwana wa mutheni athi gucaria opportunity ya kuingira thiini wa mbiraru na nikio ukoraga tha ingi nginya turahotwo twathie bara na kuria tondu andu aria twatwarire thiini wa mbiraru mokire ni undu wa mbia ciao matiokire ni undu wa kwenda kugitira bururi mokire nikio mundu akorwo ehari oguo tondu niwe ni ukiwe benefits iria cikoragwo accrued na gutwika ati we thiini wa mbiraru tondu indo ciao ithue tukiriha tax na guta maito tukiriha 16% omaheagwo zero rated koguo gugakira gukorwo na hitirafu iyo na ngahope ati mbele kidogo basi yes
maundu maya ni makuroranwo namo mundu le anyitwo agika ungumania because ungumania ti kindu gia kwijivunia maina na haria tukinyete as a country corruption no kinye korwo kihuranwo nayo uria kwagiriire yes ni magukinyitwo na matwarwo mbere tukionera magutwarithia na mbere the whole process tucoke karatika namba imwe hena mundu retwo Ali Bongo ni arakorirwo akihagurwo yes mathaa manini tu yes ona enda ta ndagika nini thutha gukorwo akianirwo niwe ningi wahotana githurano niwe wahotana githurano ira ndezo tambukitio karatathi ga 19 yes tugakirwo a group of senior Gabonese military officers yes thenya wa Jumatano neira makwirwo makiuga ati ni moya wathani tondu ma president maya ma West Africa maina some of them ni makoretwo maikarite thiini wa makoretwo maikarite thiini wa wathani for a very long time exactly na gutwikaga surgery ria ndito thiini wa thi no yothe it's to separate an African leader from political office gutire mundu wendaga kwehutira ona hanini ona kono kuhotekeke ginya guku gwitu ni njui tucenjie katiba mundu athie ginya atwike life president most of those people would be for that idea tondu democracy nayo ni idea ngeni yokire kuma na kuri uguo na most of these people nikio rakiona most of them maregeire wathani no ukiririkane Mugabe uria atengeririo na Bongo ni we ucio agicinda githurano na githurano gwikora gitwika kina hitirafu kidogo andu ni maranegena gwatwika ati nikio kuri uguo West Africa country ya Gabon kora gitwikire aigatithio it's not new kwina wave irathi na mbere ya coups ya military coups mukuria Burkina Faso no wonire the youngest president the youngest president twinake thiini wa Africa na miaka 34 mundu gwitwo Ibrahim Traore akioya wathani na kijeshi ni undu wa gutwika ati president uyu nake wiho ni aikarire muno nyeregeire gitini na maundu maya tondu kuria West Africa gwiciria kwina ga problem mainari immediately kwino ya Gabon ya happen tondu president wake nake wa Cameroon ni aikarite miaka mingi muno tondu ena miaka 90 na ari ogite-ine ni arakorirwo agicenjia jeshi yake ona agicenjia Ministry of Defense agicenjia some few people to kuratwika ni kuo next na riri aikori kukora teto ri miaka 90 ena miaka 90 ai na ti hindi atwika president akoretwo ari wathanine tondu before agiuka gutwika president yari prime minister koguo ni diganiro ni gutiga uyu koyo uyu yes miaka 90 maya ona twi gucokeria Ngai ngatho thi ugaikara na tucucuri ndo ciaku exactly no nikio ndakwira surgery iria nditu muno thiini wa Africa na thiini wa thi yothe it's to separate an African leader from a political office maiguaga ta maciarirwo hau iyo ni birthright yao ana bururi uyu giakunjirwo tene na tutirakienda kwanirira muno tondu ona our neighbors Uganda asiore oni moyo na mathi githurano ni moyo president wao menda gite mathie githako nake akirutira githaka onake akirutira githaka na no uririkane by the way mundu gwirwo Museveni agiuka in power ona akiumite githaka ni kumbura mundu wetagwo Milton Obote so those things are there sure tukwenda thayo ni tuthie thiini wa ngatheti ya Daily Nation na nigetha tuinikiririe irario horo wigie mundu gwitwo Ruto na Raila gukorwo ati makigia na deal kana strike common ground gukorwo makiguithania iguru rigi maundu maria magukorwo magikiariririo na tukona ni ta maundu mothe maria marakiendekithagio by either side ni marakorirwo magithie through na ndeto yo ni twakorwo tukimihutia na njira ndaya tukimurika ndeto no ya kairitu gaka ri igate kumakira nginya senate yes ndona thiini wa haha ndrona igetagwo atia gaka kule wa Singishu getagwo gaka karatari yake Chepchirchir mairo mahoso ngamuhera maruga natingihota na muthenya wa ira ni marakorirwo makihamurithio kuria senate irathire discussion irathire na mbere gatariho yes na aratuika mwiritu ni mungathia muno na aria mothe marekinyitie ku maroigire ni gutiri na ciringio na imwe twacokeirio na ni andu aria maiyetwo mbeca kuma kura Trans Nzoia na Ikuru wa Singishu na Elgeyo Marakwet maroiga ati makorirwo makierirwo mieke ya mawira kuria nginya Qatar ona mawira tiga riu guthoma nginya mieke ya mawira yes mathie kuria Qatar
hindi ya World Cup Yes. no matirika kuona ndeto tayo. Yes na ne ginya actually tondu ni marakirirwo macunge muhera riria marari kuria thiini wa Senate makihonjwo na ngakena muno tondu ndona the members aria me kuria thiini wa Labour Committee tondu niyo iraki ikiyukitio horo uyu niyo irarorana naguo. Most of them ni members ni MPs from Rift Valley. Ndirarorire mumemba wa Keio South akieria na maruru muno akiuria niki kingituma ukonia andu aitu na no kuratuika ati mundu uyu ni akoragwo na andu mamugitirite ni cartel ni deep state kuri andu maramugitira so ngakena muno that the MPs from that side ni maroria ciuria ici no ararega kuhe maundu matatu nikio na geko ni cartel agirire kuhewo maundu matatu tondu Samson Cherargei ari komite-ini iria mubunge wa kuri oguo Keio South ari kiria-ini iyo lekiona akihewo maundu matatu tondu ndathikiriria story iria irauma kuria Maina kuri especially the victims aria mapetitionite they are very sad stories andu mekiendia migunda yao metereire guthi wira nao makiaria maraugire tondu thaa ici matikire wira makwandamana gwake from Monday to Monday nginya ma make sure ati ni macokerio biacara nikuo kuigua ati mundu ni ate 400 matwendi na wa muroro guo kona as a peasant kugirima kuraise 400 matwendi nejo nginya ni gukomberera nikio cigane kurura kibao gwetha no wira exactly riu akigua maundu ta macio ni ukwiyuria niki kingituma na ndiu niki county ya kuria Uasin Gishu it has been on the spotlight or no kiririkane nikuo kwa munene ndukariganirwo bas nikuo kwa munene maundu ma Finland mario ku kuria andu mararira matire macokerio bia ciao na this again niguo kambuni ino ya first choice agencies ya gutwara andu na kuria nja wa bururi makamaheithie mawira but then again gwiciria president ni agirire gukorwa akirona na mucie gwake ni tondu wega umaga na mucie na ndangihota gutwira ati ni aguthondeka bururi na county yake ihoirwo ni maroro yes Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard turerwo horo wĩgiĩ nĩ ciro ũrĩa warakĩrĩ wa Babu yes nĩ arakĩehereirio thitango kũragĩtuĩkire wĩira gũtirĩ na wĩira mũiganu yes kũratuĩkire gũtirĩ wĩira mũiganu na tondu video ĩyo yauma Maina nĩ twakĩonire nginya ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ no tondu ithuĩ tũgĩtwarĩte cira kũrĩa rĩ ithuĩ no gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra mwene cira orio no wa murathire ri augire ona ndonire Babu anyitite mucinga no gwiciria ni hinya wa bia na thaingi hinya wa bia ni uthiaga uguo ugathukia maundu tondu riu justice ni kwaga Maina agikorwo gugutuika mundu eka kaundu aguikiria bia kadhaa because ni kuratuika kwina deal we saina neirwo ni DJ Evolve na mundu gwitwo Babu Owino ego ni iratathi maratathi maingi muno ni page 18 ni ciandikitwo 18 pages deal koguo ngeciria ati hinya uyu wokire wa bia reke ona twina bia tugakoragwo twi human enough that mundu eka mahitia reke asafe ni undu wa mahitia make reke asafe the repercussions tondu gutingikorwo ati weka maundu moru na wina bia gutiri undu ungi ku happen ya Maina nito ni yagirwo kurorwo no rutono ni rakihingirwo fairo ri riu fairo ni hinge riu gutiri mundu ungiaria yes Walonino ni aroka nino ejira na andu marero be ready uyu ni murathi wa riera yes makiaria kuratuika ona ni kuri bia marenda cia kumitigate El Nino ndona ati tubeza tunini we aca tibia nini Maina ni mamilioni ma bia mamilioni ya pesa wanataka pesa mzuri cia kumitigate kindu gitagwo El Nino na kuratuika mbura ino ekwambia October ethie uguo na ni El Nino yagiuka nginya irio iria cie migunda probably we are going doe burate na yoka nene 33 billion yes tibia ni dio na hadini ni undu wa mitigate issues icio ciothe probably ni undu wa kugura irio cia kuiga ni undu wa hindi iyo so andu nao ni magibange uria kwagiriire agikorwo wina tubebe twaku uragethire abonyitiririo hau tondu maundu mahota kuchemka yes no kume na nwega na thikari nayo ri no kume kwina mbura yes thikari nayo ni hariririe nigethe tigirire ati ndeto ino ni atuika ni arorano nayo tutikambie kurira ningi twaumire hindi ya ng'aragu nete na mbura ni yoka nene yathukia irio ikorwo ati
andu aria turaheaga irio hindi ya ng'aragu ni turanidi kumahe irio nginya hindi na kuraura. How do you tugikinya muthia the star drone radio horo bigie crisis iria ikitanyitwo ni tondu wa uthurimi wa mihaka na ni wega ni tondu muno ngindaigua kamiti ya IBC ni kwamba gukorwo igikiariririo ndeto icio ciayo ni tondu ni twigukorwo tugithie boundary review next year ni twagirire gukorwo tugithie boundary review na no uririkane Maina ni uhoro tukoretwo tugithingiriria muno tondu you can actually even see what happened in Roiro yesterday ati governor athiete kuheana basari kuria gukaumira vurugu tondu ni andu ni maraigua we ni mahatiriirio kidogo no gwiciria kwina ka problem thiini wa Kiambu na tiria mbere kana meri twaritie haha na nguhopa ati atongoria Kiambu ni maguikara thi because thino ti yao na to waika twa macagurire nikio mathi makarute wira governor ni akwendwo aikare thi na andu aya nikio maiguithanirio ria makuruta wira it can't be that andu o hindi marugama makauga makorota governor nitona ko kahiu gekunorwo ri ni tuonire haria akahetukira thi hindi ria waiti twari governor reke tutigakinye hau because mundu wa kawaida niwe ucokaga akahinyiririka Maina kohiga muno ningi gatemaga mwene ne na ningi wakana muno no amya wetunyaga nyama tuinekererie thengio muno Maina ngacokia ngatho na ngacokeria mwiroreri bitu ngatho ndu wa gukorwo na ithuĩ kuma hindi ria twambirie nginya hindi ino ngigeithia andu eri atatu ni undu wa njamba citu cia kuria Mkusa na Nyarari citu kuri andu matwirolagira haha uguo Salvation haha uguo kanitha wa Salvation na mi haha OTC matwiraga manjiraga matwirolagira na thimu tondu ndui haria riu makiri wira ni hindi marahingura akina Jemothe ndikimageithie na ndimere marori magukumia Ngai witu wa muoyo amwende na murathime. Asanteni sana. Nami nimeshukuru sana. Nimeshukuru kabisa Maina. Riu kwa hinya wa Mwathani tusemanie mweri mweru. By the way it's the end of the month koguo mundu andu aria marihitwo matuike arata ito muno. Ni matwandike tumenye ni igana marihitwo na tutienda kutitu tumwitie kana tumuhoe mbeca. Acha twenda guka kumugeithia. Tuke tumugeithie tukiurania mundu akorwo hanatia na mbeca muko. Thank you. Bara kuona page review yakoragwo ya. Ndio yakoragwo ya. Yes. Nwega nawe Mwathani ekurathime na kuhe muthenya mwega. Thank you muno Maina. Ngacokia ngatho muno. Asante. Thiena kana tigona gaitiegiria tuonane ndirenda twambe tukiri hanini na nigetha mwihoko wa Kiambu nonsense yarere mwaro na nigetha kwa hinda ritari kuraihu tukorwo tukiarira ndereti tucire meri matatu ma uria bururi rathie na mbere na kwegariura ngwiraga bururi ni witu na tutiethama ithu tutiethie indi ithu no tuheirwo maundu meri tondu wa gatatu tutire na bururi wa guthie koguo guku ni kuo mucii na no nginya twake mucii na no nginya tugacirithie kuria tugutura na ciana citu tukirie ni turacoka tugathie kuraihu. Urerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama skiza tune yako, piga *811*631#. Jumamothi ino tariki September 2023. Kirinyaga, are you ready? K-War Koihuamunio Outdoor Super Arena. Live on Kameme TV. Korea Jamii Executive Guidance Square. Live on stage. Waizaka YG. DJ Karis. Nanie Fast Officer Jeff Njoroge. K-War Koihuamunio. Beleo Friday mwezi September. The legendary Jua Kali na MC Tiagas. Na wakiumia mzima na kurwa jiko makidile muwago maisha nomaya DJ Dibul on the decks wagoyo urugamirwa ne Jamii Pishori Ride Finance Properties Fun Place Kenya Penza Maze Miller na Koigera ne free maisha nomaya aye.
wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Wa Kameme TV, good morning. Hokate ukire mwega muno makirine ni wathi na mbere na gwatwamukira na njira njega na ni tariki 31 tugithi na mbere na gugitirithia matuko tukinikiriria mweri wa August na ni mwihoko wakwa ati mweri uyu ni gwikoretwo ukire mwega na twagithi na mbere na gugitirithia matuko ngikiwerera mwana kuma kuri mundu gwitwa ina kihumo kihuruke o hanini na gikuririkania wina njira nyingi cia gutwarĩria no ukorwo kinyitania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya, mwena wa Facebook na kũrĩa mwena wa X ni @Kameme TV Kenya na kũrĩa mwena wa SMS ni 21182 thĩinĩ wa page ciakwa kĩũmbe yako ni Agnes Nonsizi na ya mũndũ gwitwo Maina Kihumo. Twagithi na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ